twiroreri twi haha uyu ni Coro Wa Murimi tabarira o iria tu iguthomithagia aste uhoro wa urimi ne twaingira munanda nigetha tuke kiaga kia nguku ino ri eigagira kiugo giki ya muthenya umwe twambaga kumihingira hetagwo brooder na rira twamiga brooder tukoragwo tumeigite urugari-ini igaikara tumihingirite no urugari na tukamihe irio na tukamihe mai brooder-ini twagathima kilo gokira 40 grams o grams irakinya 950 Gata urona. And this is only 3 weeks. Otire kindu gitangihuthira kurithia nguku ino ona tawa ni ugucuriria bora yone yotheri wakuona irio kamenyagira hindi ciothe kuria nguku yo ikarite gutire na uigo riu hindi yo nguku yaku ni gukura wega ni gukura na karugari na korugari kega ngireithia wega ithiete wega ri nguku yo even up to 40 days nguku yo ni ukorwo kitwara thoko riu tanjira atiriri uhoro wa irio na ringi indo irio ratumira ri mumenyaga atia indo iria njega tondu wa gukorwo turithangitie ri ungienda wega ri ukagura irio ciaku from a reputable farm reputable distributor nigetha akuhe irio ri agakuhe irio iria cina standard iria yagirire nigetha nguku yaku wamihe irio icio ni gukura na njira iria yagirire tondu ungihe irio taru andu makiraga tugeciria ukatakate cost ukambiria kamutugo ga gwithondekera irio nguku yaku ri koraga ni urarithia no igathie ihinda inene muno ingigakinya gukinya kana ringi ugure irio itari kana ringi ugure irio itari nginyaniru uhe nguku ciaku ringi na ikue kogo ingitara arimi mundu wothe akirima ni agure irio ciake cia nguku from a reputable distributor nigetha kundu ungithie urie kiuria tariu iria ciothe tuguraga nginya tukoragwo na stock number ate irio icio ungihe nyamu ciaku ciage guka wega ni ukuhota gukorwo ugithie gu claim ona njui tukigura o taguo ugure from a reputable farm distributor njui nigetha njui yo kimigura ugakorwo kimenya ati nginya njui ikingira giugo giaku already ni vaccinated na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ni turikitio kuma matumbi maria magĩrĩire matumbi ni tondu mito njui ni ukurehe njui na warehe njui yo yage gukura na ya gukura ri ukuria u nigetha nacio heo njui itari na ugu nigetha njui yo yatua gukura yothe gakura ndume tari ungirora njui ino yukuona yothe ikurite icaici imwe kogo meaning atiriri ungi recognize a reputable distributor wa maundu maya maku ri ona indo iria kuria ri kuguragira ri tondu we nake ena ujuzi wa kumenya kindu kia na mundu uria nake reputable tondu we ndugukigira nduhota kugira na kuruota kugira na kuuri we nake tondu ni arenda guthondeka ritwa riake na guthondeka arimi yake ri ari kurutagira kundu kwega kuria reputable muhuri mwega uri rutagirwo tuto njega tuta njega agakurehera kindu kiega nigetha mwiso horo nayo gakimake profit. That is good. Yes. So kogu ale mamwendagiria ri bando no mamusupportaga na extension kiria maundu maguka kumurorera kiki turorera nginya madagitari magoka ri gukituitu gukihe kiria gukihe follow up tondu tari wagura from a reputable farm ina dagitari yao kogo ni mari gutumagira na magoka gukugaidi na wakorwo wina gathina ni ukuma huri athimu no mete uka nguku ciakwa ndirona agoka kamea thina wiha na agakugaidi na agakugaidi riu no gukinye hindi ringi ni ciakinya thiku icio 45 na itikinyetie kilo no ikinye na itikinyetie kilo kuringana urithitie atia kumo kiambiriria kogo ungeme monitora kuma rugongo ri uguka umemonitete egikinyania ani tirando mdoka guthitukira ati heyo rocio sikore asa kuma day 1
ikinya gwa ikinya ukiroraga ke ukiroraga kiria sedio yaku uria ukanu rathie na njira iria yagirire guthoma kumenya progress ya weight ri muthimaga on daily basis tuthimaga on daily basis karuo no ngirora fairo no nukuona o muthenya ni kuhete weight iria ngukiragiru nukorwo igithima ino ni 22 ino umuthi ni 22 ni 22nd day 22nd day hwa ira irari na 906 ndona ni yakinya 1086 umuthi aru no gukorwo igithima 1086 kogo ni kuri ka average karia uya atiriri etifati gukiria kuongerera no ikirie kuongerera no nae wakiria kuongerera ukorwo ukimenya hena gathina kangi araisi tondu ni wa mihe kiro nyingi ukiriria agiu ni ukorwo ikikuwa muthenya umwe ifati kuongerera kilo gram ta cigana riu ithiaga kuringana na uria irathie gikuraga kuri hindi ri kinya ona yongererwo na gram 100 muthenya tondu kamenya ka day 1 ri ndungi expect kaongerere gram 100 kuma day 1 goka kahetwo average kira average weight tondu taru ungitara kakigira day 1 ri kaigira na kira na 42 an average weight of 40 to 42 grams igagiuka day 2 ri kagirwo ni goro kagiuka kiria kagiuka 56 Rekedo wana goka 16 riu karathi gakiongagirirwo o uria karathi gagikuraga o uria karathi gagikuraga na irio noguo karathi gakiriaga irio ici ni tacigana uguo nguku ici tu nderike ino iria twinacio kiugo giki twina nguku 1,000 na magana meri na tondu guku gukiri na mathenya ri kana yani irio guita handu ri idipendaga na ki wingi wa njui iria ukuoya kwa rita rimwe ri idipendaga na kiugo kiria winakio space iria winayo tondu njui ino riria yakinya nguku ino riria yakinya cianyita noguo ndirahubia nguku iyo ndikuraga ndingikura na njira njega tondu na kuria ndingiria na njira njega koguo no nginyagia nguku iyo no kimirehe wambe urore kiugo giaku taru hahona no njugo na ndehe ona 3,000 kiugo giki no ndarehe 3,000 ri itingihota gukura nigo ikura iye tucui no igioka kwikira mwiri ruo ria ciika nundu wa kuhihinya na itikagira kiro wega koguo no nginyagia ukathimaga kiugo giaku na nguku iria urarehe nigetha nguku iyo mihe space ya kumikirira mai hakumikirira irio na hayo hakumuva bau nde uria atiriri tondu nguku ino after 2 etigarite wiki 2 nigo auga na nigukorwo nguku nene ici no igukorwo no ikuiganira haha ndikuiganira haha ni urona haha nginyite haha urona riu nginyite nguku ino ndio ikuruga koguo hingagirwo na kanyamu gaka ndiri handi ngithie riu nguthie ngimithongithagia o uria ndirona ni yanenehe kaiura ngathie ngiaramagia kicokaga na thutha kiugo giakwa nginokokagia njongagirira indo ici cia kurira feeders na drinkers o uria turathie nginya haria iri kinya mwisho okay that's great so koguo meaning ya atiriri wewe thima kuma from the word go maundu maku mega nduko wina thina tondu iyo no ikorwo nawe challenge no warehe nguku nyingi tondu ina no ukihota kugura no wakirehe nguku icio nyingi nguku iyo nyingi nyumba yaku ni nini koguo nguku yaku ndigakura wega urimete nguku ici miaka ta igana nguku ici nene mangiite miaka mingi tondu kuma ria ndagitigire wira ngoretwo ngiruta wira uriku no ndambiririe hanini ngambiria na tuguku 200 ngathie ngona ni ndendia yani twambiririe na ciothe oguo ndambiririe na twambere ndarithie tuguku 200 ngituriire tugituika tugima ngitutwara thoko ngiona ni ndathia ngioka tuguku 200
ngioka ni ndirona magana mana ngereithia ngiona ni twathie thoko ngethie magana matano ngereithia tugethie thoko no ndiratigia kanyamu pole yani thabarĩ ndaihu erutagio ora ikinya rimwe no nginyagia wambĩrĩrie handu na ndugetigĩre ona ngũkũ 40 okire ona gakotoni kamwe kara kanini gakona ngũkũ 50 na ngũkũ nginya 50 ni ũkũrĩithia na wone kĩndũ ũgũtũrĩithia ucoke ũtũthĩnje watũthĩnja ũthiĩ carie customers wadu uthie wendie oige kanyamu muhuko to mwako rehe ngũkũ nyingĩ nigetha ũrĩithie na tu 50 ũkũrĩithia na tawa watu maguta twa kawaida uige ngũkũ yo hau no kure koguo we mũrĩmi ũrerirĩria kũrĩithia ndukae kuga ndũrĩ na mbeca nigetha ũhete kũrĩithia ngũkũ nyingĩ no ũkũre gradually tondũ ona cotton tũkũ 50 mũndũ nĩ arengagĩrwo akanengerwo ũngĩkorwo na mũtingĩhota kũgũra 50 mũrĩ hamwe no mũnyitane mũrĩ erĩ ona tũkũ 25 no ũngĩ 25 mwambĩrĩrie wĩra mũtirĩ na wĩra by the way nona we nĩ wewe wagĩte kwambĩrĩria wĩra aĩkorwo no wambĩrĩrie na tũkũ 25 rĩ na tũkũ 25 kamwe wauga kamwe nĩ igana icio nĩ 2,500 na tuirio twage tũkũrĩa rĩ nĩ ũgũthiĩ nginya ona nĩ kũrĩ kamũhuko nginya na ga kilo 5 ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ndĩrenda tũrutani o harĩa thĩ atĩ kawĩra kanini ndũgakaire kaũndũ kau kanini ũreka rĩ ka appreciate nigetha ũhote gũkũrania nako angĩkorwo ambĩrĩirie na njui 200 rĩ agĩthiĩ 3 agĩthiĩ 4 ũguo agĩthiĩ ũguo rĩu ndagĩte ndaremetwo nĩ akũrĩte gradually na agakinyia ngũkũ ta icio na ndarora ũguo ndĩrona gĩkĩ arĩ kĩaga kĩngĩ rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩre kwambĩrĩria ũnini tuaga atĩ ũhoro wa mwambĩrio yambĩrĩria na ikinya rĩmwe mbere yambagĩrio na ikinya rĩmwe wambĩrĩria na ikinya rĩmwe rĩ utakuwa ũkũhota gũkinyũkia pole ũheanage rũgano tarũrũ Mrs. Wamondo aratũganĩra atĩ aumĩte kũraihu na athiĩte kũraihu ena kĩroto kĩnene atĩ gĩa kũiyũria ciũmba haha o ũrĩa gũthiĩ athiĩte koguo nawe mũndũ wakwa rĩ ihinda rĩaku ko nĩ ũkwenda ũhoro wa ngũkũ no ũtũ text na namba icio na igĩthiĩra haha thĩ nigetha tũkũrinki na kũrĩa kwagĩrĩire nigetha ũthome ũrĩa wagĩrĩire but we are believing that ndatunya ciothe tũraria haha rĩ nĩ iragwaka na kũrĩa ũndũ iragũteithia rĩu tatwĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia wauga nĩ gũkoragwo sometimes kũrĩ na organizations tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩthumbũra andũ hakiri mũno na noguo njiguire ũkiuga thĩna ũrĩa mũkoragwo naguo mũnene nĩ thoko wauga kũrĩ rĩngĩ kũrĩ organizations icokanagĩrĩria arĩmi makonaga magathomimaga hamwe magateithĩkaga nĩ organization ĩyo na irio tuge na gĩthomo tuge na kĩ na gathoko at the end of the day so koguo rĩu nĩ gũconfirm ndĩrenda gũconfirmĩra mũtwĩroreri atĩrĩrĩ no ethe organizations icio kana locality yake amenye nĩ organizations irĩkũ rĩngĩ iatachaga farmers nigetha ũhote gũkũra ta mũrĩmi wa ngũkũ with all the right expertise na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire na kĩrĩa kĩagĩrĩire nigetha ĩkũre ĩrĩ biacara ciĩkuo tondũ o county nĩ koretwo na kĩrĩa na organization na madagĩtarĩ ma ngũkũ maracokanĩrĩria arĩmi tũgathiĩ tũkaheo nginya ithomo cia ũrĩa ũngĩrĩithia na mũgacoka mũkonio ũrĩa mũngĩhota kũnyitana na mũhote gũkorwo mũkĩrĩithia ngũkũ mwĩ hamwe wokoya kiugũ gĩaku ngoro gĩkuoya ngũkũ 200 ũgekĩra 200 gĩaku ngoro gĩgwĩkĩra 500 ũgekĩra 5
ona wa twendi no inyuothe rimwe warĩithia ũgũrũ nĩ roti ĩmwe yoka-rĩ inyuothe mũganĩte ngũkũ icio mũndũ akarĩithia kũringana na harĩa na kiugũ gĩake ũrĩa kĩhiana na power yake moima hau inyuothe mũgacoka mũgagĩthiĩ thoko mũgagĩkendia ngũkũ icio ciothe hamwe koguo andũ mũndũ lokality yake kũrĩa arĩ atuĩrie amenye organization ĩrĩa ĩho ĩracokanĩrĩria arĩmi akwao tondũ nyingĩ nĩikoretwo icokanĩrĩria arĩmi ona nyamũ ta ĩno ya kĩrĩa WhatsApp groups nĩikoretwo igĩtũteithia mũno ũkona ta rĩu arĩmi othe twĩ one WhatsApp groups koguo nĩtũrashare ideas na rĩrĩa ko mũndũ nĩaraigua kaũndũ na mũndũ ngoro nĩona ga-challenge nĩekuga na tondũ group ĩyo ĩrĩ na nginya ndagĩtarĩ wa ngũkũ ĩna akĩrĩa organizers aya matu-organizaga ĩrĩ na andũ aya makoragwo magĩthondeka irio nĩgekũnyitwo immediately na mũgakorwo mũkĩhota gũteithĩka. Koguo mũndũ ũkũrĩithia ngũkũ ndagetigĩre rĩu tũtirĩ harĩa twarĩ we have grown rĩu ũrenda kuga atĩ ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo kũrĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ nĩmacenjetie mũno na twĩrĩ twĩngĩ tondũ on top of that nĩ kũrathiĩ rĩu gũkĩyumagĩria mũndũ ũkona ũgorwo nĩ ta aya rĩngĩ matwendagĩria irio distributors aitũ ũkona ũmwe wao nĩeyũkĩria na nĩahota kũnyita arĩmi ake arĩa adistributagĩra irio na nĩamethera nginya thoko makahota gũkorwo nĩ mararĩithia na makahota kwendia tondũ nake distributor tũngĩaga kũrĩithia ndarĩ na wĩra koguo no nginya ahang'e akamenya kũrĩa arĩmi ake marĩetekia ngũkũ nĩgetha mathiĩ na mbere kũrĩithia tondũ at the end of the day thoko ĩngĩaga ona wakĩrĩithia ciake ona irio ũrakĩgũra ciake ona irio ũrakĩgũra yake koguo nĩkuo nĩgũthiĩte gũkĩagĩraga tondũ andũ aya nĩ marona challenges iria tũraface magathiĩ magĩtũnyitagĩrĩra pole. Wow, that is nice. Ndakena nĩ gũka gũkũ kwanyu na ndakena nĩ kuona wĩra mwega ũrutĩte na ngagĩkwendithĩrĩria ũthiũ na mbere kinya ũrute wĩra mũingĩ biũ na nĩgetha andũ ta ithuĩ magĩũkaga magakĩona wĩra mwega ta ũcio na Ngai agũteithie ũthiĩ ũtwarithie wĩra na mbere. Rĩrĩa wathĩnja-rĩ korwo rĩu nĩ tũnene rĩu nĩ tũnene-rĩ ona ndingĩtua mwana kĩmera kamwe haha gũthĩnja tondũ gaka gatikuĩkaga gatarĩ gathĩnje ũngĩkua gatarĩ gathĩnje gakĩrĩa ikũndia nĩgakua kendaga gũthiĩ karĩ gakuo gathiĩ karĩ gakuo ngũpakĩire no rĩu ũngĩũka Christmas-rĩ kenjuga kuma mweri 12 December-rĩ nyama nĩ ũkũrĩa ngũgĩgũcerera before nyone ũrĩa igũkorwo koguo ũnjerere ũkĩona ũgĩkorwo cigana njuge kamwe kwa irio gathĩnjio ũkue gekagima ta njĩra atĩrĩrĩ ndĩrona drinkers maita stations cia kũrĩra maita matatũ harĩ irio harĩ maya maĩ maumĩte gũkũ na maya wĩkagĩra gwĩkĩra kana nĩ tũcui tũrĩa tũnini tũnyuagĩra ici kana nĩ twandu tũtũ aca kũndũ gũkũ ngũkũ ĩno-rĩ nĩgetha wone ĩgĩthiĩ wega ũguo ũrona ĩgĩthiĩ-rĩ nĩtũheaga kĩndũ gĩtagwo vitamins na vitamins ici tũheaga herbal vitamins ti cia kemiko na vitamin icio ũgorwo rĩu nĩ ta rũcinĩ nĩtwambaga tũgekĩra vitamin ikamba ikanyua maĩ mena vitamin ciarĩkia kũnyua maĩ mena vitamin maya nĩ direct ũrona na ici nĩ automatic drinkers nyamũ ĩno ĩraruta maĩ kuma itangi-inĩ rĩrĩa wona igũrũ ĩgoka ĩkarehe haha rĩu koguo ngũkũ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ona rĩmwe ĩrĩaga maĩ no rĩu nĩ yambire yanyua vitamin ĩkumagia hau ĩgũkorwo no maĩ ĩranyua rĩu koguo ngũkũ ĩno kĩndĩreraga na vitamins na maĩ fresh na irio nĩgetha ngũkũ ĩyo ĩgakorwo igĩthukithia ũguo ĩgĩkũra ĩ very healthy na ndĩrakwĩra kinya mũtũtũ no kũrĩa gatũbibi rũciũ nĩ tũtihũmũkaga ũguo ũratuona rĩu koguo nĩkĩo ugire tũrarĩa tũgakoma rĩu nĩkĩo ona kararĩa kahũna gagakoma gagathĩathĩa karĩkia gũthĩathĩa gagokĩra gakarĩa na nĩkoĩ na kagũkũ gaka-rĩ gatractagwo nĩ kaya igĩrĩ redi yerũ
nio karagia kanyamu gaka konaga nikio rona indo guku ni kwina kindu giothe kina either red kana yellow Ongea kindu kingi atingia. ongea kanyamu kia black na gwikara muno kana karora gakamba gakora Maundu mothe ni githomo. Maundu mothe riu ni githomo na riu no nginyagia ukibanga nyumba yaku ubange ati mai na irio ni kuhaniririo tondu ona ritarikari irio hau karakira gakanyua mai kari irio haha gakira gakanyua mai na riu kingi ni atiriri twari tunini ri twareketio o guku kagitari guka kunyira mai o guku aca gaingira ge kanini uria kaigana ugathondekagira kanyumba kaigana o uguo no gakoha hindi io tukoragwo tuohete nyumba io na makunia nigetha itige gutia urugari na guku iguru tukoha ciringi ona tari tungingira nyumba ino ingi nikio turaherereire tutu koguo tuohete tukoha nginya ciringi iguru nigetha itige gutia urugari igakorwo ni irakompose urugari iraiga urugari hamwe koguo ko ikinyite riu ni tondu riu aya ni atumia na athuri agima riu urageria uthie ukahete space uthie ukea space o uria karakura koguo ambiriirio haria o haria ke kanini ukahingirite hau ugithiaga uria karathie nginya riria irituika nyamu ng'ima no riu tugikinya kugimara ni ukoragwo ugigacamba ni kariku ona ni twambiriirie gwitua ona ngirora ni ukuona kirera kana kiona kirera kinene no riu ino ndiri hindi kirekagia matumbi tondu ithondeketwo ya nyama njamba kana mwera ona ngigimara kuria ikare gwitingire ki ona ngigimara kuria ndingirekia riu tutu ni tutumia na tuthuri ona njogo ndingikuga ona tingikinya ona mangine ngiga tutikinyitie hau hakunenehia nayo hau ona tondu wonaga ingikiria hau ni thiaga igakinya nginya kilo 3 na riu igikinya kilo 3 gukinenehia ria iga nginya kurugama ndikoragwo kihota kurugama ona kwe ndikinyaga iria irio ituritie ikari ikomete ni ndu wa wiki tondu maguru mararemwo ni kuhundikia nacio irio ici riu ona ngirora tuthia tukiambatagia guku irakura nigetha irugame ihande ikiria ikare uguo tondu ingiaga kwihanda niyo njaga maguru githomo kinene kirabatara riri riu koguo riu githomo kiu giothe uraigua ni ithomo iria tuthiaga tugathiĩ tugakorwo ni turathomithio nigetha riu murimi athie agithomithagio niahotaga kugia na ugi muiganu wa kurithia na agathie aranite na ikaga hathara igakorwo ni gukihota gukorwo ni gukimuhe baita ndacokia ngatho nitwacokia ngatho ni gukithomithia wega na nitue mutwira ugithia no karuhia arakuhuria ni tondu ni wamuteithia kuelewa maundu maingi twakena. Thanks so much kaya gwike wega. Thank you so much. Also mudu wa gutuamura guka gucera mudu uyu witu na ugakuona uria tureka na uria turaruta wira nigetha nao andu angi aingi merutire rutai wira tigai kuga gutire wira wira urikuo tondu ino nda igatumia riria ugathikwo na andu ayo othe ni mararia koguo wira wa urimi gutire hindi ugatuika ati ni wakinya mwico so long as we are alive and kicking na tumbura timaikure tuge tiri ta muthwa na tuikae tuwe manyanga.